Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witũ anenehe ngũhũku mũrĩega mũrĩ arathime na Jesu Kristo nĩ amwĩkĩte maũndũ mega. Ndĩrenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tũcĩe kiugo kĩa muoyo kũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 4 kuma kamũhari ka 8. Kiugo gĩkĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩaria ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga na kĩendaga ithuĩ twĩke, nakĩo gĩkaiga atĩrĩrĩ, ningĩ gũkĩra maũndũ mothe ikaragai mwendaine mũno mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ wendani nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ. Bwana asifiwe. Wendani ũyũ nĩguo ũkoragwo ũkĩrĩte maũndũ mothe kwendana. Wendani ũyũ nĩguo ũtũmaga we ndũkae gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩronda. Wendani ũyũ nĩguo ũtũmaga we ndũkae gũtihia mũndũ ũrĩa ũngĩ ngoro. Wendani ũyũ nĩguo ũtũmaga we ũikare wĩtĩkĩtie Ngai na ũĩ atĩ ihinda rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo wĩna challenge ĩragerera, kana nĩ kũmenwo kana nĩ kũigua nĩ ũrakarĩtio nĩ mũndũ, wendani ũcio nĩguo ũtũmaga we wĩhande na ũikare wendete mũndũ ona ũkĩmenyaga nĩ ũhĩtĩirio nĩ mũndũ. Thikĩrĩria ika video gaka Maina wa OTC ekwaragia aima live na nĩ ahoya andũ tu matige maririkane tu kaũndũ kega bamĩrĩ ĩno yaneka na ĩgĩkenia Ngai, matige kuona tũũndũ tũrĩa tũũru twĩho. Na nĩ mareke ngwĩre andũ mationaga ũndũ ũrĩa mwega waneka, monaga tũmahĩtia tũrĩa waneka. Na no ũkorwo wĩna maũndũ mega maingĩ mũno waneka, no weka kaũndũ tu kanini kamwe, hey, kau nĩko konaga. Na ingiuga ta mũndũ wa news nĩ ndekĩte kĩndũ gĩgwĩtwo journalism. Mũndũ wa news aigaga atĩ gũtirĩ news ci news ngui ĩngĩrũma mũndũ, no news nĩ news rĩrĩa mũndũ arũma ngui. Koguo rĩ, kaũndũ karĩa mũndũ ekaga ge kega gationagwo mũno, no karĩa gekagwo koru, no karĩa weka koru nĩko konagwo nĩ andũ mũno. Ikara mũmenyete ũguo. Wanyona ngĩhũgũra ũguo ndĩ handũ parking-inĩ, ndehire ciana ciakwa parking-inĩ, koguo no nginya ngaikara ngĩmacũthagĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana. Safeguarding is very paramount to keep your children safe. Koguo wona ngĩrora ũguo menye ndiragũtiga ũru, ndĩragũtiga nĩgetha njũthĩrĩrie twana twakwa kũrĩa tũrĩ. Atĩ ũrĩa ũtarĩ hinya mũramũtunya kinya thithino yake, mũramũhinyĩrĩria we mwene o hamwe na magai make, mũmũthugundĩire ũrĩa mũkũmũhinyĩrĩria mũmũnine, mũkariganĩrwo ũtonga ũcio wanyu ũkĩrĩtwo nĩ tũhũ. Ona rekei ndĩmwĩre, nĩwona kinya andũ arĩa mũreka atĩ kinya maũndũ ma mũndũ wa Ngai ũgĩtwo Karangũ wa mũraya, maũndũ macio tiganai namo andũ a Ngai, ndamũthaitha, tondũ Karangũ tiwe wa mbere gũtigana kana kũhikia atumia erĩ, kwanakorwo na maũndũ macio. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marekagĩrio Ngai, Ngai we mwene akamatua na kĩhoto, tondũ ithuĩ nĩ tũgĩte na itua ritũ, no tũtirenda Ngai agĩe na itua rĩake. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa manũmagĩrĩra, tigai kũhũra mũndũ ũcio wa Ngai, tondũ mbara ĩno no ĩrĩkinya handũ ĩgarũrũke. Na niĩ ndĩ mũnabii, mbara ĩno nĩ ĩrĩkinya handũ ĩgarũrũke. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga we ũrĩanagĩra na ũrĩa ng'ũrũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũrũ, nawe nĩguo ũkagwata kũgarũka na ũrĩa ng'ũrũ. Tigai kũreke mũndũ ũrĩa ũngĩ anyitagwo nĩ pressure na gũtinda andũ magĩposti kinya mbica, ona andũ acio marathiĩ na mũtumia wake makahũra mbica magaikia mena thũngũ, o mararega kuoywo gũikia mbica ciao nĩkĩ mena thũngũ, tondũ mbica icio nĩcio igacoka kũhũra Teresa. Koguo nĩ wega andũ a Ngai ithuothe twendane, tondũ na ndiguaga Teresa akĩruma Karangũ kana akĩaria ũru, akinyirie ũhoro ũcio hau. Mũreke maũndũ mangĩ Ngai we mwene amatue cira na kĩhoto. Ũrĩa ũtangĩenda gũtuĩrwo, tiga gũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngwenda ũtue korwo nĩ brother yaku rĩ, ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Mũrenda kuga Karangũ wa mũraya rĩ, thĩinĩ wa arũme othe rĩ, Karangũ nĩwe ũhĩtĩtie mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Karangũ nĩwe wĩkĩte mehia marĩa manene piũ gũkĩra arũme othe. He ũndũ ndĩrauga nĩ wega mũnjĩre, na niĩ ndamwĩra ta mũtungatĩri, na niĩ ndĩ mũtungatĩri wonaga hanene na mũtungatĩri njiguaga ngĩarĩrio nĩ Ngai. No wega tondũ niĩ nĩ njũĩ maũndũ maya mothe magacoka mahore, mũragia atĩrĩrĩ, ĩ twarumagĩra Karangũ kĩ? Nĩkĩ twamũragia? Na nĩ ũgaconoka mũno we wamũhũrire. Koguo niĩ no njuge Thĩinĩ wa online ĩno mama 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 tigai kũhũra Karangũ wa Mũraya ona kũrũma no kũmũhũra ma Ngai nĩ aroraga kawega tu kamwe ka mũndũ ta ũrĩa onire wega wa mũndũ gwĩtwo Hezekia. Ona tũkĩhũraga Karangũ menyai kwĩ hĩndĩ tũramugagĩra ngemi agĩakĩra andũ nĩ andũ igana mathondeketwo cancer nĩ ũndũ wa Karangũ, nĩ andũ igana makĩirwo nyũmba nĩ Karangũ, nĩ andũ igana monete cukuru nĩ ũndũ wa Karangũ. Tũige maũndũ macio ratiri-inĩ na irumi rĩrĩa ararumwo. Andũ a Ngai tũhorere, ma ndamũthaitha, ndamũthaitha na Ngai, rekei Karangũ arute biacara ciake, aingĩra online, tigai kũmũhũra, tigai kũmwĩra kiugo kĩũru, mwĩkĩre hinya tondũ ona we ũraria ũguo andũ acio ũmũthĩ ũyũ mangĩcokano we nĩwe ũngĩtigwo gĩconoko-inĩ tondũ andũ nĩ matiganaga na magacokano. Ona gũtirĩ mũndũ ũhikagia mũtumia wa mbere makahĩtania, gũtirĩ, nĩ mahĩtia mokaga. Ona wa kerĩ no mahĩtia mokaga, gũtirĩ mũndũ wongagĩra mũtumia wa kerĩ nĩgetha makahĩtania. Niĩ ndirakĩongerera mũĩ, niĩ ndĩ mũtungatĩri ithuĩ maandĩko nĩ matũkanĩtie no igua rĩu kuga atĩ ndiamarĩirie akĩhikia mũtumia wa kerĩ rĩ, we ũkĩhika nĩ ndamenyire, ngĩhikania rĩ nĩ wamenyire, ndwamenyire. Koguo rĩ ona no njũkire haha online njuge nĩ hikanĩtie nĩgetha ũmenye. Ta rĩu tũngĩhĩtania maũndũ makwa no mokire online nĩgetha ũmenye nĩ tũhĩtanagia. No ona arĩa marumire Karangũ nĩ kũrĩ andũ kinya makonanio meciria, amwe nĩ mbia mahetwo, arĩa angĩ mamũkagĩra gũtarĩ gĩtũmi, arĩa angĩ mamũkagĩrĩra nĩgetha mone tu wĩra ũrĩa arutaga nĩ wathira. Na ndamwĩra wĩra ũrĩa Karangũ arutaga tondũ nĩ wa Ngai. Ĩnũĩ niĩ ndingĩhota, ĩnũĩ niĩ ndingĩhota wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Karangũ, ona ĩnũĩ ndũngĩhota. Ngai, niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ma nĩ rũciũ rwaku nĩ ũkabatara, rũciũ rwakwa nĩ ngabatara Karangũ wa Mũraya, rũciũ rwa Karangũ wa Mũraya nĩ agakũbatara. Ngai witũ nĩ atwendete na ithuĩ tũrĩ Akristiano, tũrĩ Akristiano tũtiagĩrĩirwo kũrutanaga nguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩũĩ kwĩna andũ marakenerera kũgũa gwa Karangũ. Nĩ mũĩ mbara ya Karangũ na ti arĩa maramĩrũa social media tio. Nĩ mũĩ kwĩna andũ angĩ mena hinya mũno mararũithia mbara ĩyo mehithĩte. Korwo Ngai amũteithia, tiganai na ngare na mbara ĩyo. Mũndũ ũcio tũririkane kawega ma aneka, tũririkane kinya handũ anathi akarũgama hakagĩa kanitha, tũririkane mũndũ anathiĩ kũrarĩra akarĩa nĩ ũndũ wa Karangũ. Tũtige kuona mahĩtia oro maya, mahĩtia nĩ maingĩ mũno mekagwo, ona no ndĩkore ndĩ ihĩtia-inĩ. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Maina wa OTC kana mũtungatĩri Maina wa OTC, ndungata yendete Ngai na ndungata yaragia maũndũ mega makirie maũndũ marĩa Ngai amuonagia mangĩ happen kana mangĩkĩka. Na ũmũthĩ ti kũratharatha kana ti ũnabii arehe, no kiugo tu kĩmwe aigua angĩhe andũ kana angĩenda kũũmĩrĩria andũ nakĩo, o ta ũrĩa mũndũ e mũtungatĩri aiguaga angĩenda kũũmĩrĩria kanitha wa Ngai nakĩo. Na nĩ aria ũhoro wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, aiga atĩ Karangũ aneka kaũndũ kega, tũĩ bamĩrĩ ĩyo yaneka kaũndũ kega, ona Teresa aneka kaũndũ kega tondũ Teresa nĩwe wetĩkagĩria mũthuri wake athiĩ kũndũ thaa 5 cia ũtukũ atarĩ arainũka mũciĩ, ona tũkiuge rĩngĩ o tene o tene atarĩ arainũka mũciĩ kana gũgĩthiĩ kuona ciana ciake, ona okorwo akĩragwo ndakĩinũkaga mũciĩ mwaka mũgima. Karangũ ndakĩrĩga mũciĩ, ndĩraiga mĩaka ĩyo ĩngĩ tondũ Karangũ to mwaka ũcio mũgima atakĩinũkaga mũciĩ, mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩ ainũkaga mũciĩ na agagĩthiĩ agakĩona ciana ciake. Teresa, reke tuge bamĩrĩ ĩyo nĩ bamĩrĩ Ngai amĩhũthĩrĩte nĩ tondũ we wĩ mũtumia we nĩwe wĩtĩkagĩria mũthuri waku oke rĩngĩ thaa 5 cia ũtukũ, especially athiĩte gũtungata. Niĩ ndĩ mũtumia wa mũhunjia na nĩ menyaga mũthuri wakwa maũndũ marĩa ekaga, and especially rĩrĩa aratungatĩra community. Mũthuri wakwa nĩ endete gũtungatĩra community mũno, na he mahinda aikaraga rĩmwe ũkaigua na nĩ aikarire thimũ-inĩ mathaa 2 agĩtungata. Na ndĩ mũtumia No ndege kana no njuge ĩhĩ rĩu ndikwenda maũndũ macio, ndũrona ciana, ndũrahe ciana kahinda, ndikwenda ũcoke gũtungataga ũguo, nĩ ndĩrenda mahinda maitũ na ciana na bamĩrĩ ciakwa. No ndamenya atĩ mũthuri wakwa nĩ mũtungatĩri, nĩ atungataga andũ na agatungata community, nĩ ngiraga nĩ tondũ nĩ menyaga atĩ as a family kana mũthuri wakwa nĩ mũndũ wa gũtungatĩra Ngai. Koguo nyambe njokerie Triza wa Karangũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria, tiga mwaka ũyũ arakiugaga Karangũ ndakĩrĩga gũka, wa gwĩtĩkĩria Karangũ athiĩ atungatĩre mũingĩ kana atungatĩre community, ona agokaga thaa 6 cia ũtukũ. Mũtungatĩri ũyũ ũgwĩtwo Maina wa OTC nĩ aria kaũndũ aiga atĩrĩrĩ, tũririkane kaũndũ kega, ndungata ĩno ĩgwĩtwo Karangũ wa Mũraya yaneka. Niĩ ndikuga Karangũ wa Mũraya iki, nguga bamĩrĩ ĩyo ya Karangũ wa Mũraya yaneka nĩ tondũ Triza nĩ included hau, tondũ Triza nĩwe ngĩetĩkĩririe kwĩra mũthuri wake ũka thaa 6 cia ũtukũ, ũkatiga gũthiĩ gũtungata, ũka thaa 5 cia ũtukũ. Bamĩrĩ nĩ ĩkoragwo na target ciao, makoragwo matangĩtĩte na ũrĩa mangĩenda bamĩrĩ yao ĩikare, na mũndũ ũgwĩtwo Triza anagĩikara hau na agetĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ athiĩ agatungate. O ũrĩa ndaiga onani ndĩ mũtumia wa mũhunjia na mũthuri wakwa nĩ athiaga ona agoka rĩngĩ mathaa mangĩ hau ũguo, na ngamenya nĩ gũtungata egũtungataga, kana ona akaria na thimũ mathaa 2 na agatungata. Koguo ndĩrenda tũririkane o toguo mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Maina wa OTC aiga atĩ tũririkane kaũndũ kega bamĩrĩ ĩno yaneka gũtungatĩra Ngai kana gũ support community. Tũtige kuona mathĩna marĩa bamĩrĩ ĩno ĩgĩte namo, tũtige kuona thĩna ũrĩa wĩ kĩhiko kĩao, tũmaigĩrĩre kana tũmaimbuthũre kana tũmone. Reke tũririkane maũndũ bamĩrĩ ĩno yaneka, maũndũ Triza aneka, maũndũ Karangũ wa Mũraya aneka, etĩkĩrĩtio nĩ mũtumia wake Triza. Tũririkane tũtige kũmahũra mũno, ũguo nĩguo ndungata ĩno ĩraiga. Kĩndũ kĩrĩa ngũkaga kuga nĩ atĩ tuone maũndũ marĩa bamĩrĩ ĩno yaneka, tũtige kũmathekerera nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩao, tũigue tha, tuone manatungatĩra mũingĩ na maneka maũndũ mega magakenia Ngai. Nĩ tondũ twĩragwo nĩ tũgũaga maita 7, mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ agũaga maita 7 na Ngai nĩ amũteithagia agokĩra. Koguo tuone atĩ no ihinda marĩ kana nĩ season, kana nĩ season marĩ na Ngai witũ nĩ ekũmokĩria. Aiga atĩrĩrĩ atĩ menya hau hena ciana ciĩho, tũtiũĩ kana nĩ magacokanwo kana nĩ mekũrera ciana ũrĩa mekũrera, no tũmende o ũguo mahana, twende Triza, twende Karangũ wa Mũraya, nĩ tondũ nĩ tũramenya he ciana ciĩ hau ciagĩrĩirwo gũtungatwo nĩo erĩ, ona angĩkorwo kĩhiko gĩtigagĩthiĩ na mbere, nĩ kũrĩ ciana ciĩ hau njega na thaka ciagĩrĩirwo gũtungatwo nĩ andũ aya erĩ. Na niĩ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ tũthiĩ na mbere kũmahoera, niĩ nĩguo njugaga, tũtekũgũa mwena ũmwe, tũtekũgũa mwena wa Karangũ na tũtekũgũa mwena wa Triza, tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩ tondũ ndĩraigire video ĩngĩ kĩhiko gĩkĩ gĩa Karangũ wa Mũraya no ta kĩrĩa gĩaku, no ta kĩrĩa kĩa, no ta kĩrĩa gĩaku we wĩ mũthuri, no ta kĩrĩa gĩaku we wĩ mũtumia, kana bamĩrĩ ĩno no ta ĩrĩa yaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ bamĩrĩ yake kana ona relationship yake ndĩnaikara wega kana ndĩrathiĩ wega. Ithuothe twendaga especially handũ hena ciana ciciarĩtwo, twendaga ciana cikũre ciĩ ngenu na ciana ciendetwo nĩ aciari amwe erĩ, nĩgetha cikũre cirĩ njega, cikũre ona ciendete Ngai na cikũre ciũĩ atĩ nĩ ciendetwo nĩ mamu wao. Koguo kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũikare twendaine nĩ tondũ wendo nĩ ũhumbĩraga mehia maingĩ. Koguo wendo ũcio nĩ ũtũmaga tũtikae kwĩhia, tũkahumbĩra mehia marĩa tũngĩka, tũtikae gũkenia Ngai, tũkaga kwaga gũturia andũ arĩa angĩ ngoro, tũkaga kwaga kwĩhĩria andũ arĩa angĩ, tũgeka maũndũ marĩa mega tũtekuonera mũndũ kana tũtarĩ na rũnyararo. Koguo kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩ kwenda mũndũ mũno nĩ kũhumbagĩra mehia maingĩ. Koguo ndungata ĩno ĩgwĩtwo Maina nĩ yaria ũhoro ũcio wa wendo, twende Karangũ wa Mũraya, twende bamĩrĩ ĩyo, ona kana twende mũrata waku kana andũ arĩa makũhĩtĩirie tũmende, nĩ tondũ tũrerwo atĩ wendo nĩ ũhumbĩraga mehia maingĩ mũno. Koguo twenda mũndũ Mundu ucio ungienda mundu ukuhitiirie mundu ucio ikaraga uguo akaiga uyu mundu ona ingimwika maundu mahana atia ndamenaga na niguo nyendaga amene ona angĩnjĩka atĩa ndamenaga niĩ rĩu nĩngũtigana nake ona ndirĩtindaga rĩu ngĩmwĩra ũru, ndirĩtindaga ngĩmũruma, ndirĩtindaga ngĩmũmena nĩ tondũ ona ndamũruma we ndanyonagia nĩ athũrĩte no kũnyenda nyendaga koguo ũkaga kwĩhia koguo tondũ wendo nĩ ũhumbĩraga mehia maingĩ mũno. So gũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩno ya Karangũ wa Mũraya. Nĩ tũĩ Theresa Ngai no aramũteithia na nĩ tũrona nĩ arathiĩ wega, Ngai no arathiĩ amũhirĩte ona Karangũ Ngai no egũthiĩ amũthondekete na mũmenyereire na amũrutĩte nĩ tondũ maũndũ tũgeragĩra rĩmwe makoragwo nĩ ta lesson tũkoragwo tũgĩthiĩ na Ngai nĩ aigaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ akareka rĩngĩ ũkĩgerere igerio kana ũthiĩ kĩrathi kĩrĩa wanahũtũkĩra ũkaigua gĩ kĩritũ mũno ũkĩgerere rĩngĩ nĩ tondũ wakĩhũtũka ndũrĩ hĩndĩ ũkagerera kĩrathi kĩu. So Jesũ witũ aromũrathima, Jesũ witũ aromwenda, aromwĩka maũndũ mega, mũrotũra mwendete Ngai na mwendaine. Koguo nĩ ngĩkũhoya ũke ũtũ-subscribe-ĩre, twĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithĩra na nĩ tũhoyagĩra andũ arĩa matũ-subscribe-agĩra kana ona arĩa makomentaga video citũ tondũ nĩ tũĩ ona tũrĩ anini ũguo mũno nĩ tũmenyaga atĩ andũ acio nĩo mokaga magatũraikĩra video citũ magakomenti nigetha nacio video citũ cikahota kuonwo nĩ andũ na andũ makaigua kiugo kĩa muoyo. So Ngai witũ aromũrathima mũgĩũka kũ like, mũgĩũka gũ comment, mũgĩũka gũtũ subscribe-ĩra. Ngai witũ aromwĩka wega, Ngai witũ aromũhingĩria mabata marĩa mothe mũngĩenda mũhingĩrio nĩ Jesũ witũ kana nĩ Ngai witũ. Ngai aromwenda na Ngai aromũrathima.